Ndakugeithia mwirori wa Kameme TV ndina mwihoko na kirigiro ati ni ukoretwo wina sadi njega na kundu kure guothe ukoretwo ngithi maundu maku ni makoretwo memega ni ndatindoro wega wiki yaku ikoretwo njega ni ndakugeithia wi mwega muthenya wa Sunday waku ma mwega ni wako uma mwega ndakwamukira thini wa tabara ya kwibanga hoino muthu nigetha witikire kunyitana hamwe na ithu twibange tukurega tabara ya kwibanga ni tabara yaku we mwene hara tuikaraga thi tukota uko tukiaria maundu mara mangituthiria na guteithiria uturo witu na njira yerekereire ningi tabara ya kwibanga tu ni tabara thini wa bũrũri wa Kenya yaragio ma iria tekuhithiririo na maundu mothe makaigwo methini nigetha tuike uko tukimari na njira yerekereire o ringi gakwamukira na moko makwa meri thini wa tabara ya kwibanga nigetha witikire kunyitana hamwe na ithu kuma ruciara wega thaa inya nginya hindi ciri handa wega thaa thita mathaa meri makurunga ndeto citu na njira yerekereire na nikio ingo ciothe ngwiraga ni wega ko ikara tukiranagiria nawe na gakwira twambite tabara ya kwibanga kahurira andu ri kana tatu thimu mahurire thimu ti uko ati wi mundu ina makoro mahurire mere tabara ya kwibanga ni yambiriria nigetha makoro magithikiririe wi muciari hau wi na mwana wa kahi wi na mwana wa kairetu na ningi ukona raturira kana mwina muthuri waku itikira gututhikiria hoino muthu nigetha uthikiri maundu maria tuko twihariirie gukwariria na ikoro hena mundu uyu wi wa kirathi kiu itikira gukorwo kimwariria na ikoro wina mwana tocio wina miaka teo muhurire thimu umwirire rore tabara ya kwibanga ningire tuga moyo ko igire kwariria ni kwendana itikira guthi gwa Kameme TV Kenya iyo ni fan page ya Kameme TV Kenya no bitikire gukorwo hamwe ukianiri hamwe na ithu na ningire tu na YouTube ya Kameme TV Kenya na kuni ugutukora kuo ugithini wa fan page tego Ngugi wa Karanja MC kwibanga iyo ningi no page yakwa ana tugacokia ngatho cia mwanya muno no tuhurire no twandikire message kwetu kira 21182 na ningi no Twitter Instagram kundu kwa Ngugi guothe ni Kameme TV Kenya o ringi ni gwenda kwamukira ro ringi na ngorega tabara ya kwibanga ni tabara ya family aikorwo Ngai ni akurathimite na mucie na wina mutumia na kana na muthuri itikira kuonaga tabara mwe hamwe nigetha tugaikara tukiranagiria ningi ithue tukaga ha tutie maundu mothe na tutika maundu igana kuigana nikio tuikaraga hau gugatwariria no gatwira uria tu maoni maku gatunengera nigetha maundu mothe magathi na mbere ukorwo makigacira magituika magikinyanira ikaro gitwaragiria nigetha maundu mothe mathi na mbere ukorwo magikinyanira na magithi na mbere gukorwo makigacira ningi ni wega ngurikani ni ati tugithi na mbere na kwibanga ni tukwiraga muthenya jikaragoro haha thi kuria ciuria nigetha go represent na njira imwe kana ringi na ageni itu ni marikite kuingira thini wa studio citu ni tukwenda kumamukira na njira ya mwanya muno ndimwiraga ni ngenaga hingo ciothe hindira ngumuona ni ngenaga muno tondu nimenyaga ni sacrifice githaa ta giki ni githaa gio tuko muno na ni njui mwatinda mwe busy kundu ngurani gwitikira gukari ndu cituyaga wa kawaida na ni wega njire muthiki o tutimari hago na thumu ni uroriki ici ni ndungata cia Ngai makarihirwo iguru korwo tuika uguo amen no ngada ko ndio baige maiguru no Ngai nehete kaundu kamwe tu njui ni ni menya mundu gathi iguru na inyuothe mukona Ngai amen no korwo inyathi ukithio gakora gwa thari ni gakorwo ndi mbere ni gakonia gwa guikara karibuni sana asante tabiri na dagitari nyathi tugeithie mundu aetagwo Makondoman njitagwo ndagitari nyathi ukio ni ndamugeithie inyuothe inyue mutwiroreire ana toguo mwerwo ri tari ciumia ithatu inya thiru ri ni uteti nguria kana nguikia ikumbi uteti ucio ri nduri gwaku nyumba uteti ucio wina mwene ni andu marethaga mawira amwe marona amwe muraga kwandika no ndeto iria twaragia haha ri ni ndeto cie gwaku nyumba cie gwaku riko-ini cie gwaku na thiini koguo nikio kwibanga warega kwibanga ni ukubangwo ndamugeithia inyuothe ndamwelcome na toguo murerwo ri ndugathikiririe wi wiki tiga gikoro urira mundu andikira mundu ka SMS uga ni twoka na ni tugucokia ciuria ona cianyu ona iria tukurio ni MC Ngugi wa Karanja ciothe ni tugucokia kwa hinya wa Ngai na ugi uria Ngai atuhete ni tukenaga muno hindi yo gutwarire especially ithu arume gatura tungihota kuongera hinya wa undurume kiu nikio kidefine mundurume urigire turia ki ndi expert tondu wa riri tondu wa gukorwo ndina mbere miaka na no experience is the best teacher So they say. na dikire mubea aya keri ndathire cukuru ngithoma githomo gia kawaida gicoka githomo kia urigitari githoma githomo gitagwo pharmacology githoma uria mwiri wa mundu wi murwaru hiana no uria tungiucokia kuma riria wi murwaru tugucokie na guku
wi muhonu na niki tuhuthagira haha gatagati koguo ri muroririo ni ngugi kiria arume tondu ni aingi muno riu marathi gwito blue pill to viagira tu vega tu korogoco na amwe makomburwo ni tuo mbere ndaya ikondo ikorobia rucini na ikorobia hwaini maguna ngui mothe ati maguna ngui mothe mathiarura ndimuragia atiriri kai ngite ici cia rura itari cia kiigania makondo ona tene twiragwo atiriri ati wi wavurita marenge today mbegu iria njega muno na gutuma mundurume ende mutumia wake na aciare ni mbegu ya marenge na meragwo ni mavuri namba ithatu ri njugite indo igiri riu ngauga makondo na ngauga mbegu cia marenge namba ithatu ri ni mahuti maria twaheirwo ni Ngai gutiri kindu kiendete undu ucio wa kuonana kimwiri ta indo iriaga indo cia green ta rora ithenge na mwirorere ithenge na urume wayo na uguo mugaga ati ni waganu na ti waganu ta wirorere gathungura karia mithunga aria mithemba na mithemba gathungura by the way no kahote guciara na mutumia ikare thiku ithatu na kambiririe guciara ringi koguo indo icio iriaga green na muno ri ukona indo ta spinach ukona indo ta broccoli ni ona bemwe spinach ni ona baigiri tukaria na bewe nginiriri ni nyenda kuheana riri ni kwaga njaga kahinda ngugi MC iyo na ihenya nyenda kwari oro wa itumbi tondu itumbi ria mutumia itumbi ria nguku itumbi kenjarie na uhoro wa ria nguku gacuiri gakoragwo kaumaga itumbi-ini na akoragwo na mukanyi gakorwo na tuguru gakorwo na tumithia gakorwo na maguanyiri na nyina ndari kindu ekiraga hau thiini koguo riria ukuria itumbi uriaga indo icio cio ukaria zinc ukaria iron ukaria potassium selenium ukaria mavitamini tondu gacui nyina no gukomerera no rugari ona macuma magithondeka magetwo metagwo ate macuma maria maguciarithia ma incubator na ndithecaga cindano koguo mundurume akaria itumbĩ rimwe rucini na rimwe hwaini uroria ria gutherukio uroria riruge na tumaguta na maguta ma olive oil, virgin olive oil, ni mo best. Aya, thank you kinya hau uguo. Mundu ukwenda kumenya urekurikirikira ni agwethe. Na nyanya, na mundu uria muhote muno ri, rioke twarie. Aya, thank you so much asa nitukenyaga muno ndagitari. Pastor Su, yes. Wi mwega? Ndi mwega muno na ndina ngoro njega. Nikani mukuranite mwikire nguo. Niguo ndireria mamu haha ai. Yes. Karibu sana utugeithie. Thank you so much. Ndenda gucokeria muthikiriria witu na mwiroreri witu wa Kameme TV kwibanga. Ngwire ni wikite wega ni tondu wa gutu join utuko wa muthi. Matanya makwa ni ati maundu mothe maria tukwaria muthi ni muguthikiriria na mu put into practice knowledge iria tukumwira tondu ona tungiaria haha na mundu arege gwika part yake nita kwaga kuigua. So Ngai atuteithie maundu maria twaigua magututeithia tukama put into practice na kuria twagirwo ni kurekebisha tukarekebisha nigetha tukorwo na family strong na tugie na thuri strong atumia strong na ciana strong ko Ngai amurathime tugithii na mbere andu no uramera ni twatwa no twatwana no nyuma gwika uria kuhunjia tuma na very great couples meeting haria JCC Thika Road Pastor Morris na Pastor Pauline nimegutwitite hau afternoon rinio twarikia ndauma hau njukite guku so mwathani amurathime yes juria akoro hena kindu ndikitie kumenya andu matendaga muhuro uyu wa riwa nima mwa aiko ni ukwaria ma andu ni makumenaga na njira imwe muno makathi ugwita wi mwaganu how do you resist such people? No, it is they are entitled to their opinion tondu andu matikui andu mamenyaga riria waria na most of the times mundu wothe waragia na akaria mari onekanaga te victim ya maundu macio taru hota kuigua tukiaria uhoro wa pornography tukera andu ti wega makauga acio atumia maracira tutika aganu acio ni mwawochaga ni mentality ya mundu tondu kiria wikaga ri nikio wiciragia mundu uri ungi niekaga no wanyita ni ta muici akiona muici ungi akiia so the best thing ni ku rise above that no menya atiri wi mutongoria na mutongoria wothe ndagirwo ni gukwacwa ni maundu maria marario wagirwo ni gukorwo wi focused nigetha hote guteithia andu aria wagirwo ni guteithia number 2 wagirwo ni kumenya atiri ndwitiritwo mundu wothe
mundu uria Ngai abangite ni ukamuteithia ni eguguthikiria no uria uraigua ndangenda guguthikiria ni agateithio ni mundu ungi so ndugitiritwo andu othe uria mubangiire koguo ni wega gwitikira mwathani akurathime ndakwira uguo tora no numagwo numagwo nie kwanza nie numagwo muno riu kwanza nie ndi mutungatiri ndi mutumia wa basita no mwana riu community karigwo mutumia waragia uhoro wa gwikana kendete gwikana atia ti kwenda ni tondu ritwanjirie uru ithu tukihika gutire horo wa gwikana no nginyo ngietereire mutwarwo kanitha muhoerwo nigetha muthi mugekane riu na muthuri wakwa ndakiui riu ni gukinya maguta thiete speed plus quality uhoro ucio riu ukamena kiundu kiu riu ritaroni riu nio twamicemanagia na andu ta ndagitari na Catherine magatuikara thi magatwira gutithiaga uguo mundu ahutagia hana munene riu taru nie ta gukisi ni takiwe gukisi ona ndahikania ona munene twaitanagira ruta twathire kuonio ni mundu tondu mandu macio tutieragwo twaragwo ni mukamenyera mbere nuona riu nikio wonaga tukiaria nikio wonaga tukiaria uhoro uyu na tukaria twina nguthi tondu turenda andu matige guforo maundu maria twahitukiire ndukameki mistake ira twamekire thiini wa marriage oko ni twahetwo the right knowledge marriage ici tutingianire the miaka ya mbere no ni ndagire munene muno horo wa tuga tondu ndiranyimenya ndirarigwo kanyamu gaka karanyiho muthenya gagacoka ningi gakanene hai niki giki akuite riu nona kwari na maundu maingi muno tutiari acanuku ona tutionete private parties ya atumia na athuri riu maundu macio ni matugiaga muno thank God internet ye maundu mega na maundu moru. Thank you, karibu sana. Asanti. Yes. Na niĩ nĩ ngenaga mũno gũgĩndoka gũkũ ciana ciĩ mũciĩ tondũ hau nĩho heartbeat yakwa it is true na nĩ hũrĩtwo mũno no nĩ wega tondũ Ngai nake nĩwe kwĩrũĩra amen nĩ ndirikanaga mwarimũ ũmwe warakarĩte mũno Sunday school tondera ciana macipeane nĩguo ndĩmeraga no nayo ngoma nĩ njũru tondũ wiki ĩno ĩgĩũka gũkinya rĩ hũrire thimũ 5 o mũthenya akanjĩra teacher please ũkatwarie ngamũria ithe ndwanjĩrire ndie kwaria akĩnjĩra kana gake ka mĩaka 4 getagwo Dennis karinyonyo kadudu kake na Johnny koguo uhoro twaragia ri twaragia ni atugitire na Sunday ndari cukuru kirogo ya boys na kwena ciana 1,700 na makinjira madam maundu macio raria tutieragwo no ni tumoi na makiuga ni monaga kwibanga karibu sana asanti no mageithia ni ndamageithia ni nie njiraga ciana cia boys atiriri gutire hindi makeyura spams magabe tutho tugituthuka eni thank you karibu sana thank you riu umuthi ndimutite tondu kwina topic hiyo tugwenda tukiaririria thiku ici anake ni marakomana anake na iritu makoma na iritu angi nio ritagwo homosexuality kwina gays na kwina lesbians na riu aciari a thiku ici maretigira ati ciana cio ni rathomithio horo wigie sex no ndure mabati gwitigira muno ciana ciao ici ciroka kwari horo wigie their gays and their lesbians Nijirika gwikira page ni yakwa ya Facebook uhiki urariho wa mwanake na mwanake marekaga uhiki. Riu maundu macio ni marikite kuigira thiini wa burito wa Kenya na hwaino muthe ni nguhoya ngetuteithie twethe mundu turetha we thiini wa undu ucio twambe tumuthikiri hani tumuragie ciuria ciganona nigetha tuiguure kuma hau uguo ni tukuerera. Karibuni sana. Nawe uratwira na tukwenda wikare ukiharagiria ni tondu ndirakunengera ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene we hau na we na thina wa mbeca Besa ciringi 300 urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku uthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza warike wikira jaza wikire ciringi 99 weterere we hau we na thina wa mbeca umothe tugire turahe andu aria matari maria mbeca andu aria matari mena kaundu marenda gwika acio ni turenda gukorwo tugitiririe nigetha gutigira maundu maundu matuika makoro maikinyanira o toguo ndirakwira thiri ya guikara ukiriaga ni guikara ukigeragia ukorwo wina witikio no kodru wakorwo ukiria mbeca icio urathie na ihenya ro uguo mutaratara ucio kwa M-Pesa gwa paybill 5703131 account rimu gekira jaza wakira ciringi 99 no arike wikira ciringi 99 ogeterera ni tondu ngicokereria ni ukwe ciringi 100 na ciringi 300 umothe ndiga tuko tukeriria horo wigie
uhoro wigie anake na airitu kana ona athuri marakomania athuri gwa athuri na airitu gwa athuri no muthe ni kwenda tuthikire rugano rwa mwanya muno ni tondu kwina mundu tugwethe na handu-ini ha tutikumwita ritwa riake tukumwita Muigai ni tukumuria ciuria cigana ona nigetha akorwo agitwariria na njira imwe kana iringi na chamwe korwo wina Muigai ni tukwenda kumuthikiriria nigetha tukorwo tukimunyitira na njira ira yerekereire. Muigai we mwega? Haya ni sawa, niwe turakorwo tugietha nigetha tuthikirie rugano rwake ro hanini tu. Muigai, hello, we mwega? ndi mwega. Riu ndakunyita ugeni guku gwa Kameme TV. Ndirakuigua no mitambo ni irora. Riu ni urajigua wega riu? Ndirakuigua wega mbona kuri. Riu ngwenda gukuria atiriri. Hihi wekorire thiini wa giko-ini gia gukomania na hello, ndirakuigua wega. Okay, chamu ni guturorera wega. Ndirakuigua wega, ndiragukinyira wega. Aya, riu ndirajigua? Asa, riu ndirakuigua kundu kumene muno. Riu ndenda undaragiria atiriri ngigithondekagwo. Wekorire atia ati we ni waikira giko-ini gia gukomaga na arume aria angi? Ndaigithirwo ni pastor omwe. Na ari mukurino. Niĩ nĩndathiĩte masturbation mbere ĩyo mũno. Kamwana twathomaga nako getagwo ndigũka gweta rĩtwa. Gakĩnjethera wĩra gwĩ pastor ũcio. Agĩtwara gwa pastor ũgĩthiĩ wĩra? Ngĩndathiĩ wĩra rĩ. Itambĩte kũingĩra ndathiaga kanitha gwake. Rĩu twambĩtie kũmenyana ũguo tondũ mwanake ũrĩa ambire gũtuonithania nake. Rĩu niĩ ngiuga mũthenya ũmwe ndĩmwĩre atĩ nĩngiagwo nĩ masturbation. Akĩnjĩra nĩakũndeithia. Niĩ gũkinya handũ ngĩthiĩ gwake wĩra. Akĩnjĩra ũrutarutana nake wĩra. Rĩu akĩnjĩra kũnyonia, rĩu akĩnjĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ akorwo nĩndĩrenda gũtiga masturbation nyambe ndĩcirie girlfriend yakwa ndĩrendete kairĩtu karĩa ona ko gatiarĩ gĩthaa gĩakwa. Niĩ ũrĩa ingiuga gatiarĩ gĩthaa gĩakwa. Anjĩraga atĩ ndĩgecirie, akanyita kĩga gĩakwa na handũ handeithia nĩ kũndeithia ndeithagia kũmasturbate. Rĩu niĩ kwarĩ Sunday ĩmwe kĩroko nĩtwathiaga kanitha. Rĩu rĩ ũrĩa amenyerete akĩnyita kĩga gĩakwa ũguo nĩ kĩroko. Rĩu I'm so sorry to say this. Rĩu nĩ kĩga gĩakwa nĩ kĩarũgamĩte. Rĩu niĩ ndekorire ndiĩkĩte ũndũ ũcio before na mũirĩtu kana niĩ ndarĩ yani gũtirĩ ũndũ ndekĩte no nĩndamasturbate. Rĩu wekire atĩa? Rĩu niĩ rĩu akĩikirie na gũkũndũra gwake niĩ no ndĩ toro. Na hĩndĩ ĩyo nĩ pastor na nĩ mũkũrinũ? Niĩ akĩnjokeria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu hau wagĩthiĩ na mbere niĩ no gũthiĩ ndathiĩ na mbere. Niĩ rĩu after rĩu hau rĩ, rĩu niĩ ngĩanjĩrĩria rĩu niĩ tũkĩanjĩrĩria gũkomana nake ũndũ ũcio. Na pastor ũyũ nĩ arĩ na mũtumia? Arĩ na mũtumia no ndagomaga na mũtumia wake, akomaga gwakwa. Koguo handũ hau nake gĩtanda kĩmwe. No niĩ ndonaga atĩrĩrĩ ta kũrĩ ũndũ mũtumia wake oĩ, tondũ there is no way wĩna mũtumia na arabu magakoma na mũndũ wa wĩra, ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ ho. Koguo nĩ moĩ ũrĩa mekaga. Niĩ arabu rĩu niĩ ndagarũ rĩu gĩkinya handũ ningĩ ngĩruta wĩra gũkũ gwake mĩeri 5. Rĩu niĩ ndagarũrũkire, rĩu niĩ ona ndionaga airĩtu ta arĩa andũ. Ngiuma kũu mũtumia wa kanitha ĩyo yake nĩ akĩnjethera wĩra ndikuga nĩkũ akĩnjethera wĩra wega ngĩthiĩ. Ndathiĩ ndakorire mũjama ũrĩa ndathiire gwake rĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ta ũcio. Koguo nĩo kanitha maragwethera kũndũ waima kũu wĩra magĩgwethera wĩra kũndũ kũngĩ? Na ngĩthiĩ. Rĩu niĩ ndathiĩ kũu rĩ kanda ĩyo niĩ tũkĩonana nayo tũgĩthiĩ gũgĩtuĩka atĩ rumu ĩrĩa ndĩrakoma gũtirĩ mũkondoro nĩ ikagũrĩrwo ũcio. Koguo gũgĩtuĩka tũgũkoma na mũndũ ũcio wako ũcio ũranyandĩka wĩra.
niĩ twari toro niĩ nĩguo ndamenye nake endete maũndũ macio niĩ rĩu gũtahutia niĩ ngĩmwĩra kwanja niĩ nyendete ũndũ ũcio na tũgĩkanjĩrĩria gwĩkaga maũndũ macio nake niĩ ngĩcoka ngiuma kũu no ndĩ kũu hena kamwanake ũngĩ tuonanĩte nake kũu rĩu nĩndathiaga kũrĩ we nĩ tũkaĩ tũgeka maũndũ macio rĩu niĩ na ndacenjirie Majini kuma 20 ndathire kũu wĩra 2018 2019 2020 ikara mĩaka ĩtatũ rĩo ndarĩcoka rĩu nginya kanda ĩyo rĩ nĩ yandũmagĩra bĩa ngathiĩ kũu kũrĩa tũgĩka ũndũ ũcio niĩ nĩguo nginyire handũ ngĩona rĩu rĩu maica rĩu nĩ mandwarire mũno rĩu gũgĩkorwo ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka ũndũ na nĩndĩramenya rĩu niĩ ndikagĩciara nake niĩ ndigaciarwo nĩ mũndũrũme niĩ nĩgwakinyire handũ niĩ ngĩcenjia no ndanauma hau mbere tarĩu nona tarĩu hĩndĩ ĩyo pastor ũcio anyandĩkĩte wĩra niĩ nĩnjugaga niĩ ndarĩ mũndũ mwega tondũ rĩu nĩ mũndũ ũkoragwo na raini cia nduma tondũ niĩ nginya nĩ twathiraga na mũirĩtu toro hĩndĩ ĩyo anyandĩkĩte wĩra tondũ nĩakĩheaga thikũ cia kũhũthĩra mbeca no twathi na mũirĩtu niĩ kĩga gĩakwa gĩtingĩrũgama niĩ hĩndĩ tuma nake bara na kũu bara nĩngũiguanĩre ũndũ ũcio no twakinya toro woi onake rĩu niĩ raini ĩrĩa ahandĩte raini njũru niĩ ndĩramakania atĩ onakorwo thaa ici nĩahandĩte raini onakorwo thaa ici nĩndĩramenya nĩaramenya nĩndĩrauga ũndũ ũcio noneke njuge tondũ ũndũ ũcio niĩ nĩũthuraga ngoro-inĩ ndaririkana niĩ ndarĩ mwanake mwega no niĩ no gũtirĩ ũndũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai rĩu rĩ pastor ũcio rĩ ena kanitha yake ona ihinda ta rĩrĩ nĩathiaga ona kanitha ona kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ wahota gũtiga gũkoma na arũme arĩa angĩ niĩ ndatigire kũrĩ mwaka wa 2020 na rĩu ndĩna mwaka ũmwe na kĩndũ nyimĩte mĩaka ĩrĩ no hĩndĩ ndĩrathiĩ kũnina no nĩndĩracokeria Ngai kuma ĩkorwo ndĩna mĩaka ta ĩrĩ ũguo na ndirĩ ndakoma na mũndũrũme nĩndatigire maũndũ macio rĩu nĩnjethaga tũirĩtu nĩ twĩtĩkagĩra rĩu thaa ici wĩna feelings cia mũirĩtu ndĩnacio okay rĩu mbere ũthiĩte nĩ tũkwenda ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ nĩgetha ũtũtarĩrie mũigai atĩrĩrĩ pastor ũyũ wa kũ-introduce gũkomaga na imwana iria ingĩ rĩ hihi no ũkorwo kwĩna imwana ingĩ a-introducĩte makomage nao kwĩna ngai nyingĩ tondũ niĩ ũringiuga tarĩu niĩ ndauma kũu wĩra rĩ ndauma kũu 2016 icio nĩndacokire ngĩcoka 2019 na niĩ ndathiĩ kũmũcerera ngĩkora hena mũndũrũme ena kanda yandĩkĩtwo kũu yarĩ rika rĩakwa na niĩ kũrĩ andũ acio kũrĩ ũrĩa manungaga ndikana ũrĩ wamenya ũguo he kaũndũ mĩkeho manungaga na ndũngĩmamenya tiga no ũtuĩkire ũmwe wao he kaũndũ keho manungaga makanunga kaũndũ special he kaũndũ meho manungaga ta marenda ndũngĩkamenya nĩ ta niĩ ndingĩkwĩra nĩ ta kĩ niĩ no hote kũmũmenya rĩu hĩndĩ ĩyo twakuga ndĩ na kijana ĩyo nĩndamenyire he ũndũ mekaga na mũndũ ũcio nĩ ta kamũnungo kahana atĩa ta tũtarĩrie nĩ tũmaraci kana nĩkĩ kamũnungo kahana wĩna ya mũthemba yani ndũngĩrigwo ũngĩkorwo nĩ ũrĩreka ũndũ ũcio ndũngĩrigwo nĩ ta gĩ-spirit kĩho nĩ ta gĩ-spirit kĩho ndũngĩrigwo yani no ũhote kũnungĩra mũndũ ũcio no ũmenye kĩũria kĩngĩ gũkũria rĩ hĩndĩ no wĩ kanitha-inĩ ĩno mũtungatĩri ũyũ ũrakoma nawe rĩ roho wa Ngai no aracera kũu mũkĩgoca kũu no mũragoca Mwathani mũkahunjia kwanja niĩ ndamwĩtigĩrĩte mũno tondũ wa rĩrĩ nona hĩndĩ ndathire kũu kanitha rita rĩa mbere nĩanjĩrĩirie maũndũ makwa mothe na ngĩmaka mũno tondũ rĩu mũndũ ũrakuonaga mũndũ maũndũ maku mothe na akwĩrire maũndũ maku ũtoĩ maũndũ makwa itamwĩrĩte na gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte na ndoĩ maũndũ makwa marĩa nginya ngohithĩte thiri-inĩ nĩamoĩ nĩanjĩrĩire mothe nginya ngĩmaka ngĩrigwo yani ndonaga rĩu thaa ici ndĩhithĩte rĩrĩ yani nũrĩ watrust kĩndũ nũrĩ werwo nũrĩ wamaka ũgerwo ũndũ yani mũgacemania na mũndũ wakwĩra kĩũndũ kĩa maica maku ũkamũtrust nĩ tondũ nĩakwĩra
ukona ta giguteithia no handu ha guteithia kumbe ari saitani. Okay, kiuria kiu kingi gukuria ni atiriri mugikoma na pastor uyu nena mutumia wake ri akomaga nawe na ningi ni gucoka thia kome na mutumia wake itaragia mutumia wake ndakinyaga tondu nie twakoma ni thiku icio thikarire kuuga twakoma nake gitandagia kwa na ni uria nyonaga na uria ni ndiciragia ri ni tikwirwo ni uria ndiciragia nyona ta kuri undu mwe na mena mutumia wake riu ona kwi mwire twikara uga amutaga sister iro wake no mwire tucio ni nginya handu riu agathekerera ni undu yani akandora uguo agathekerera ngira gamwogia gikiro kirakuia riu niki kirathomothe to ni aramenya uria urekwo kuu nyaramenya uria kurathi we ni amenyaga no ni ngetu ati ni innocent gutiri undu ucio no we ni amenyaga tondu ni athekagirira muno ni andora uguo rimwe gatheka ungikora andorete ona ndi murorete agathekerera no ni nduaga muno ni na mundu ucio ndindaga kumwona kwina riu kiuria kiu kingi ngwenda gukuria ni atiriri to ni wekorire wi thiini wa maundu ta macio ri hihi tondu maundu macio muturarie tuta bururi no wire bururi mugima ati ni kuri na anake ingi muno marakomani na anake ringi nigetha andu matikone tari maundu turaruga haha meho ingi muno ni tari uri andu acio kwanja ni mamenyanaga tondu riu ona he kwihindi fugo ndirathomithirwo muno ni anake ingi muno nginya Facebook ona mundu akwirite hai mwana agagutariria agakwira we ni wa muthemba ucio meko aingĩ mũno mene no tutire dia nini nĩ aingĩ mũno kwaja tũrĩte mũno tũrĩ agĩkũyũ na rĩu harĩa tũkinyĩte tũngĩgakorwo ũguo rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira tũrathira tondũ tani rĩu ndikinyĩtie mĩaka 25 na nĩwona kũrĩa ndaingĩrĩtio koguo niĩ ndaingĩrĩtio thire tondũ wanjĩrĩirie gũkomana wanjĩrĩirie gũthiĩ na anje mwenzako rĩu gũtirĩ we wĩtũ mũtheri rĩu nĩ gũthira ũrathira rĩu ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ rĩ andũ acio nĩ aingĩ mũno nginya angĩ ona mataragia ũguo tũraria marĩ mena rũthiomi rũngĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno no nĩũkuga Ngai arĩ ogete inyanya gũtũgitĩra tondũ warĩa akinyĩte bũrũri nĩ mũritũ njitikira ngũrie kiuria kĩngĩ kĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrie kwĩna andũ maigaga atĩ hihi makomaga na arũme arĩa angĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo maciarirwo hihi we kũringana na ũguo mũndũ nĩ gũciarwo ciaragwo kana nĩ mũtugo mũndũ oyagĩrĩra igũrũ nĩ mũtugo tondũ wa rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũgĩ kana nĩguo nĩ ũgũkenagia no ũgĩgũkenia no arabu thutha-inĩ nĩ ũcokaga ũkenjira rĩu nĩ atĩa ngwĩkaga no na ciugo cia mũthemba ta ũcio no na mũkomete na mũirĩtu rĩ ndwĩriraga tondũ wa mbere nĩ wamenya macio nĩ maũndũ mathondeketwo nĩ Ngai no ũkomete na ũcio nĩ wamenya macio nĩ maũndũ ma caitani nĩ ũcokaga ũgeciria macio nĩ maũndũ ma caitani no ũkeyũria ciũria nyingĩ mũno koguo no wĩkore rĩmwe nĩ wĩitire ũndũ wĩitire kana ũkeyũraga kana ũkanyua ndawa nĩ gũthiaga ũguo rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ ngwenda gũkũria rĩ ke ngũrie ũnjĩtĩkĩre ngũrie hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme marakoma na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ rĩ aiguaga ũrĩa angĩigua agĩkoma na mũndũ mũka aca ũrĩa mũndũ aiguaga very special yani mũndũ nĩaiguaga wega o toguo ndakorwo ndakwĩra hau mbere no ũcokaga ũkeyũria ciũria nyingĩ mũno warĩkia nĩ ũgũkenana no kũigua wega biũ na no gũcoka wĩyũrie ciũria nyingĩ na waimagine gĩko kĩrĩa ũgwĩkaga na no wĩkore ũguo ndakwĩra no wĩkore ũgĩcuria kana ũkore ũkĩnyua ndawa tondũ yani no gwĩciria macio nĩ maũndũ ma caitani nĩ maũndũ Ngai atakoragwo etĩkĩrĩtie ibuku-inĩ rĩake koguo no wĩkore ũgĩka maũndũ maingĩ mũno no wĩkore ũgĩka ũndũ mũũru no ngũkorwo kwanza ũtarĩ na kĩrĩa ya control ona no wĩcurie no kuona mũndũ nĩ atũmĩra ũũru mũno okay nĩke ngũrie tondũ twĩ haha ũguo na twĩna atarani ngũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩka gĩko kĩu rĩ ithuĩ tũĩ mũtumia nĩ akĩharagĩrio nginya akinye hĩndĩ na agĩtuĩke weti nĩgetha atuĩke wa gũkinya ihinda rĩu inyuĩ mwĩkaga atĩa rĩu rĩ niĩ nĩ ndaumire kuo mwekaga atĩa hĩndĩ ĩyo warĩ kuo mwekaga atĩa sorry
Rĩu-rĩ, nĩthuĩ-rĩ, twanjagĩrĩria romance, o ũrĩa yanjagĩrĩria mũkĩanjĩrĩria na mũtumia. No gũthiaga o ta ũguo no mũkamba rĩu tũndũ ta tũu nginya maũndũ ma gũkicana marĩ o hau, maũndũ mothe yani. Mũgacoka rĩu mũgekora rĩu mwĩ gĩko-inĩ. Haya, rĩu kwĩna aciari marakwĩrorera hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ na mena twana twa tũhĩ tondũ we ũkĩrĩ mũndũrũme. Hihi ũngĩtara mũciari atĩ ũhoro wĩna kana ga kahĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha ndakanekore maũndũ-inĩ ta macio? Niĩ ũrĩa ingĩra andũ othe arĩa marathikĩrĩria-rĩ, no ndĩmere mũndũ ndakanatũrasti mwana wake na mũndũrũme matarĩ rũrĩra, tondũ rĩu gũtũrasti mũndũ, niĩ no wĩigua niĩ kwanja njikĩtie kũndũ maita merĩ. Ndũkanatũrasti mũndũ, rora mwana waku njĩgua niĩ ndigĩra gũtoĩ kana safe atarĩ na mũndũ wanyu, ndũkanakenerere tondũ niĩ na rĩu thaa ici niĩ ũndũ njugaga niĩ ndikoragwo njĩtĩkĩtie mũndũ ona ũngĩkorwo wĩ pastor kana wĩũ I don't trust you, na niĩ ndigĩkoma na mũndũrũme gĩtanda kĩmwe tondũ niĩ maũndũ marĩa mothe ndagereire niĩ ndĩmoĩ na ndingĩenda gũcoka hau, ndigĩtĩkĩra ona hanini. Niĩ ũrĩa ingĩra ni rĩu mũndũ nĩ amenyerera mwana kwanja twana twa tũhĩ twĩ haceke ta kĩmbu gĩkĩra super highway, mũndũ nĩ amenyerera tondũ niĩ maũndũ marĩa ndagereire niĩ ndingĩenda kuona mwana ũgĩatigĩrĩra ho, niĩ no njigue ruo mũno, ruo rũingĩ ngoro-inĩ ndaririkana ũrĩa niĩ thaa ici njiguaga thaa ici ngĩririkana kwĩna mũndũ no ndiendaga kwaria mũno. Okay, mbere ũthiĩte tamba ũnyitĩrĩre oro ũguo, hena mũndũ ũngĩenda kũũria mwanake ũcio ũkĩũria tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. No ndĩmũrie kĩũria. Ngũria atĩrĩrĩ Mũngai, waregire gũthitanga nĩkĩ kana gũcuka pastor uge nĩarakũhũthĩra ũru? Waregire kwaria nĩkĩ wĩtio ũteithio? Rĩu-rĩ, niĩ ndarĩ andaitĩni niĩ ndagũkwĩra. Koguo niĩ ndiarĩ na ũmenyo na ndarĩ na gwĩtigĩra, rĩu koguo niĩ ndiarĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ no thitange mũndũ, ndĩrona tarĩ ciugo njega tondũ wa mbere nĩaranyonia atĩrĩrĩ, kairĩtu karĩa gaku-rĩ nĩngũgũthondekera gatuĩke gaku tondũ nũkendete. Rĩu niĩ ndarĩ na kũmĩrĩria atĩ kairĩtu karĩa nĩgagatuĩka gakwa tondũ niĩ ndĩkendete. Rĩu niĩ ndingĩonire ũndũ ũcio wa gũthiĩ gũthitanga. Rĩu ndonaga marĩ maũndũ o mega nganjĩrĩra atĩ kairĩtu karĩa ndendete nĩgagatuĩka gakwa. Rĩu nĩgatuĩkire gaku? Gatuĩkire gakwa niĩ kwanja kagerirwo nĩ mũndũ warĩ na mbeca nyingĩ mũno kwanja nduragwo mũno kwanja. Aya, reke ũrio kĩũria kĩngĩ. Hello Mr. Mungai. Nĩndenda Mũigai, nĩndenda gũkũria kĩũria. Ndĩrakũigua. Nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua. Ndũranjigua nginya thaa ici? Thaa ici nĩ ndĩrakũigua. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwarĩ na mũthuri ũcio, tondũ ona gwĩtwo pastor ndĩraigua e fake-rĩ, we nĩwe warĩ mũtumia kana nĩ warĩ mũtumia no warĩ mũthuri kana mwaplĩaga roro ciothe, ũmwe agatuĩka mũtumia ũmũthĩ ũcio ũngĩ agatuĩka mũthuri? What was going on? Niĩ hakwa hello. Tũrakũigua. Niĩ hakwa niĩ ndiratuĩka mũtumia. Tũkwathiaga atĩrĩrĩ, ũyũ wathiĩ raundi ĩno-rĩ, mũgacenjania. Okay. Koguo rĩarĩ ithako rĩanyu inyuerĩ? Nĩarĩ ũguo. Okay, he kĩũria kĩngĩ ngĩenda gũkũria. Njĩra yaku ya kĩoro-ĩ ĩtiakũrehagĩra thĩna ũgĩthiĩ kĩoro kĩnene kana gũturwo kana kũigua wĩ uncomfortable na kũu thutha? Gĩthiĩ kĩoro ndiguaga thĩna. Gĩthiĩ kĩoro ndiguaga thĩna. Thĩna wokaga ta njikarĩte handũ ngaigua ta ngaigua kĩũndũ, nona kĩũndũ kĩruo kĩho kĩa mũthemba gĩceke ngaigua kĩanyita o rĩmwe. Nginya ngokĩra akorwo gũikarĩte-rĩ. No ũndũ ũcio ti rĩrĩa mwĩ gĩko-inĩ, ti rĩrĩa mũrekana, nĩ thutha ũcio kaigua kĩruo kĩu? Nĩ thutha ũcio ngaigua kĩruo gĩceke kĩna ruo ma.
Kiuria kingi kiuria kingi ngienda gukuria tugithie break ngwenda gukuria atiriri hingo iyo mureka maundu macio iroto nwarotaga he iroto wonaga kana iundu igaguka meciria-ini itari njega kana meciria-ini tondu ona maundu maria ni ndotaga niona gutiri handu gwetha niĩ ndenjoete nona mũndũ gwĩtwo rĩu nĩ acokire rĩu nona kairĩtu kũu gũkwĩraga ũhoro wako niĩ ndacokire ngĩrutwo meciria-inĩ makwa harĩkũ rĩu kwanja rĩu ngĩamba gwĩciragia ũhoro wa airĩtu niĩ kwanja wĩ mũirĩtu ũngĩandorire ũthekie ndakũrwaga na ritho rĩkĩro ndũngĩendire kũndora maita merĩ nĩ ritho rĩrĩa ndagũitagia. Okay. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ndagĩtarĩ nĩ njũĩ ndarĩ na kĩũria niĩ no kotaro kanini wĩrorere mĩtambo nĩ tũgũgũcokeria nĩguo na harĩa ũngĩenda tũgũteithĩrĩrie no tũgũteithĩrĩrie na nĩ njũĩ tondũ na kĩndũ kĩrĩa abotige bona ngũgĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũteithio rĩ niĩ ona rĩu thaa ici no njĩkaga masturbation na thaa ici nĩ ndathiĩ ngũmĩka rĩu no njĩra mũndeithie niĩ tondũ niĩ kwanja niĩ ũcio nĩ caitani ũrĩa mũnene mũno ũnyitĩte na ndiũga niĩ ingĩhota gũteithia ũrĩa ingĩmũtiga niĩ ingĩkena mũno. Nĩ sawa tondũ na namba yaku nĩ tũgũgwetha na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithia harĩa tũkũhota. Sawa nĩ kũmwĩrorera nginya rĩrĩa mũrĩrĩkia gĩbindi ndakuga raibu. Okay, thank you so much asante sana ucio tagwo Muigai na niwe mugeni witu wa mwanya ngwendaga tumuthikiri nigetha andu monaga tukiaria ndeto haha makiinye muriaganu wira wanyu no kwaria waganu riu maundu megwakunja riu it is true no twambe tutikirie ro hanini tu ni wega ngurikenete twina nituguka kwaria ndeto icio thwa kahinda gatari kunene no ndukwenda gutwira nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga.